Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, Kimbilio letu, wewe ni kimbilio, kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Thank you Lord. Gutiri Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya ũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndiĩgerekanagia, ndigerekanagia na ũtatũ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe, rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kĩrĩa thamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma Shaitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono,
ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Saitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigire harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩre-inĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo, kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ, twanyiha mũno mũrĩithi mwega, twanyiha mũno Jesũ witũ, twanyiha mũno we ũtũũraga muoyo, twanyiha mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ, theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera kuna mathani maku 10. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega, ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria, we nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya maithirĩro. Jesũ tũririkane, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano, tũtekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe.
wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twaregana na roho wa mathĩna marĩa tũrahũrwo namo, mathĩna marĩa andũ aku maraikĩrio, nĩ twamarega, twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Saitani, roho wa thĩna nĩ tuoima thĩinĩ waguo. Arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtiethira, gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria maũndũ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, no ũguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo. Jehova nĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya, nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro maku ohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Saitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai, gũgĩkinya thaa 4 mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku, rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ, rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesũ mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ athĩ nĩ ĩthiraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai,
kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai, nĩ twanĩrĩra na twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na twoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario theri wa matu-inĩ, twambarario theri wa Ngai witũ ũtũrĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Marĩithio matungate no mamenyerere, marĩithio matungate no mamenyerere. Naguo wĩhokeku waku reke maigane, wega na riri waku reke maigane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũtũrĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa
Firas Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko. Tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha. Ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitinaini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Firas Church Njathaini, Ngomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemania kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, Ngai uria njitikitie na Ngai uria njaragia uhoro wake. Ngakena ni kumenya thino ndiho gwa kahinda kanini, noguo ni wega gwika wega, ni wega kurumbuia wira wa Ngai, na ni wega gwitikira unene wa Ngai witu. Mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai uria uri hinya, kiugo kia Ngai uria uri hoti, kiugo kia Ngai uria uikarire giti gio thamaki. Tondu korwo ni mundu tutingire haha turi, no ni tondu ni Ngai nikio ni tukoretwo twi haha turi. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na urutani witu uria Ngai atuhaririirie, na tukorwo na thayo wa Ngai, gikeno kia Ngai, hinya wa Ngai na wendo wa Ngai witu uria wama. Nindagutia muno muthamaki wa thamaki, nindagutia muno we uyuritwo ni tha na utugi, nindagutia muno we kigongona kia ma, nindagutia muno we utokagiriria giti gio thingu na gio theru, na nindakwambararia muno. Ndakwaũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na we ndũtũtĩagĩra maũthĩ.
we wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ wa rũũru rwake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme, ndahoya gũtherio na thakame theru ya Gatũrũme, na kũheo thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ona nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte moko-inĩ makwa, no ndakũhoya ũrute arĩ we, tondũ ũririkane niĩ ndĩ mũndũ, no ririkane niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa kũguũrĩrio 18, ndahoya ũũgĩ, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ũhithe mũno Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama mathugundagĩra wĩra waku ũũru. Ndigithũkania nao na ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na ũndigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Acio nĩo magĩteire Paũlũ hinya rũgendo-inĩ, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũkũnyitanĩra nake, igũrũ rĩa mũndũ wothe wendete akorwe haha. Ngai kĩgongona kĩa mati arĩa mahiũhaga gũthigana na gũtuĩria ũrĩa kũroigwo kana ũrĩa kũrerwo, nĩ arĩa maraigua kiugo gĩaku na magakĩrũmbũiya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru
munyangoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengi njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kũoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wagĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ naniĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na kũrĩa ndatinda kuma na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na ngakenera Jesu Kristu nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe watinda atĩa? Mwathani akũrathime mũno na gwĩke wega, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, mabũrũri ma nanja ma state matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ kana ũrĩ o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte, na we nĩwe Ngai arenda ũigue mũgambo wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio
na tugagikena muno ni tondu wa Ngai gutuhe ugi na gutuhe umenyo. Na ira ni turahutirie hanini muno uhoro wa ngoma thuku, ngoma o yothe thuku, na nyamu ino igwitwo ngoma o yothe thuku. Ni wega kwi Ngai ni tondu wa maundu maria Ngai aratumire tuhutahutie, ni tondu turerirwo Babuloni ni riguu na ligatuika giikaro kia daimono. Giikaro kia daimono kimenyekaga atia? Ira turahutirie hanini horo wa daimono thuku. Giikaro kia daimono kimenyekaga atia? He hindi Paulo ariirie kanitha wa Agalatia, na nitukurora reference iyo Agalatia 3 na mungihumburia mbere munjire hari eri. Yes, nigetha tuthome kiugo kia Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni reference igi Agalatia iko andu Ngai mutindirikani. Kaita itekire atio nani kaita kurire kama ino ukaha Agalatia niwe turetha iteku Agalatia niguo tugwethete twina ndungata ici cia Ngai. Haleluya. Tacoka na haha thutha hanini thiini wa kugwiririo 18 o kamraini kau ga keri. Tareke ngucokerere. Nake akianirira na mugambo munene, nake akianirira na mugambo wa hinya muno, akiuga atiri, ni iguu Babuloni itura rire inene ri ni iguu ligagituika giikaro kia daimono. Ndirenda turore giikaro kia daimono na tukirore thiini wa ibuku ria Agalatia 3 kwambiriria kamuraini ka mbere. Babuloni ino niri kwiraririo na ekwarwo ni iguu. Babuloni ni kindu giothe kiri iguru, na ndakurire Babuloni ni kuga gutugirio, kindu giothe gitugiritio, na kindu giothe kiohaga andu meciria magiciria horo wakio, kindu giothe kinyitaga andu migwate na andu magakorwo mareciria uhoro wa kindu kiu. Bwana asifiwe sana. Uguo Babuloni ni kindu giothe gitugiru, na nirio rirerwo ariu na ari ithe witu ati itura riu ni iguu na rigatuika giikaro kia daimono. Tareke turore thiini wa Agalatia. Agalatia riu maria. Bwana asifiwe sana. Agalatia maria. Agalatia mari makanitha, ari kanitha umwe woria Paulo atungataga. Tacoka thiini wa Agalatia 1 tuthome kamuraini kemwe nigetha unyite Agalatia niki, nigetha muone Babuloni kuria gwirire. Nini Paulo mutumu na riri ndiri mutumu utumitwo ni andu. Uthikiririe muno. Kana na njira ya mundu tiga gutumwo ndumitwo ni Jesu Kristo ona Ngai ithe witu uria wamuriukirie oime kuri aria aku. Ni waigua? Tathikiririe uigwe laini ya keri na ciandiko ciothe uguo ndirathoma. Niiri ona ariu a ithe witu othe aria turi nao ni ithuĩ twamutumira marua maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Ni ithuĩ twamutumira marua maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marua maroiga atia? Marua ni njui mwana andikanira na ni njui mwana ekora riri hatikaini ya gukorwo mukiandikanira tumarua, na hau ni mukundeithia ari na rithe witu ma tu boyfriend na tu girlfriend. Bwana asifiwe sana. Ndire yandika kiria ndiramenya niki, na mugacoka mugakorwo ni mwandikanira marua. Thengi ni mukunjirite kuria iri 1324 Joglaha Bailing. God bless you. Ni mwana andikanira tumarua, na ndimenya tumarua twatene uria twandikaga ndiritwa diaristically riumaga ku diaristically sara waja na ndage kuhuthira ndwarehe thina. Mwathani arogocwo internet iyo. Ngai witu ni mwihokeku.
nijui ni wikorete hatikaini iyo ya marua na nijui ni wikorete wandiki-ini wa marua na turua tu twandikagwo either tutumwo na poster kana negera mundu uria uwi na ndui kana ni eguthomera njira tutari maundu mahuthire Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha uguo gagithi wakiandikira reke huthire Njoki Rahab tondu no mundu wina gitio giake kuri Njoki Rahab ni kwendete na wendo wa githigithanio na thutha wa ngeithi nyingi ta muthanga wa iria-ini igua uhoro wakwa marua macio toinye mwakiandikaga ndirakwe sample ya marua maya tuigue ma Paulo mariki mari andikire kanitha wa Galatia na wandikirwo niki tathikiriria laini ya gatatu murogea na wega wa Ngai ona thayo ciumite kuri Ngai ithe witu ona mwathani witu Jesu Kristo uria werutire ni undu wa mehia maitu nigetha atuhonokie mwathani arogocwo muno nigetha kiate atuhonokie hari maundu maria moru ma mahinda maya turi uguo ni kuri maundu maria moru ma mahinda maya turi o ta uria Ngai owe ithe witu endete nake arokumagio nginya tene na tene tatiga guthoma hau kienda tondu wathoma hau kienda nitugute laini na nitugute kiria no tareke tuthii mugendi wa gatandatu ni kugega ndiragega ni undu wa uria muratigana narua Bwana asifiwe sana ndiregwa ndio Galatia 1 ndia Galatia 1 njokire Galatia 1 ndi kana andu ni manyita Bwana asifiwe sana ndi Galatia 1 murogea na wega wa Ngai ona thayo ciumite kuri Ngai ithe witu ona mwathani witu Jesu Kristo uria werutire ni undu wa mehia maitu nigetha atuhonokie hari maundu maria moru ma mahinda maya turi mwathani arogocwo o ta uria Ngai owe ithe witu endete tathikiriria laini ya gatano nake arokumagio nginya tene na tene amen ndoiga atiriri thome mugendi wa gatandatu no ndikwenda gukiria hau tondu hena urutani waho urio thiini wa reference ino wa thiini wa ibuku riri turi ria kuguririo na nitugucoka ho hindi yaho no nitukuhitukia mugendi wa gatandatu ni kugega ndiragega ni undu wa uria muratigana narua uguo na uria wa mwitire ni undu wa wega wa Kristo mukagaruruka uhoro mwega wa muthemba ungi ndehera hau riu twi thiini wa Agalatia 3 ngwenda gukuonia Agalatia yumite ha na ngwenda gukwira uria Agalatia iroiga githi twakinyita muri na mwari wa ithe witu na Ngai witu amurathime riu thiini wa ibuku ria Agalatia 3 ri ni waigua uria ibuku ria Agalatia ria mberirio ni waigua uria Paulo andika marua thiini wa kanitha uyu wa Galatia ati ni ndamwandikira marua maya murogea na thayo murogea na wega wa Ngai no ni kusaya ni undu uria muratigana narua ni kusaya ni tondu uria muroima wega-ini wa Ngai narua Paulo ndamatigitheirie Paulo ndatigitheirie kanitha wa Galatia tondu wari kanitha umwe wa maria mari manene wari kanitha umwe wa maria mabararikio iguru muno na monekaga matarie ta Babuloni monekaga matarie ta kindu gitugiru monekaga matarie ta kindu kina hinya Bwana asifiwe sana monekaga mahana Theophilus uguo yonekaga Theophilus ni itura itugiru ni itura riguru muno no ni kuri na njuhiga ciendaga kubacania itura riri Babuloni ino uingire laini ya gatandatu muranyitana ndagika nyinyi mugatigana ndagika nyinyi muratwikana onarua haha naho thiini wa Agalatia 3 mandiko makoiga atiriri inyui Agalatia aya aritu kai murogetwo no onye muonithirio wega wa Jesu Kristo emwambe muti iguru gwenda mumenyithie andu aya
undu uyu umwe mumenyithie undu uyu umwe ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Iwe Mugalatia uyu ri, iwe Mutheofilo uyu ri, waiguire uhoro ugitikia ukiheo roho mutheru kana ni atia wekire? Nigetha uheo roho mutheru wa Ngai ri, roho wa gukurana wega na uru ri, roho wa gukurana ugeikio irima no ugeikio dustbin-ini ri, roho ucio waheirwo atia? Roho uria winaguo ni wa muthemba uriku we Mubabuloni uyu? Roho uria winaguo ni uriku we Mutheophilus uyu? Mwathani arogocwo. We Mutheophilus uyu muritu, we Mugalatia uyu muritu, we Mubabuloni uyu muritu, kai murogetwo no? Riri ni itura itugiru ria Galatia. Uyu ni kanitha mutheru muno na kanitha munene muno wa Galatia. Paulo akiuruthiriria akiigua kieha, akimenya ni ekuandikira marua, no ngithoma marua maya ma Galatia niko makongimaka, tondu kanitha uyu wari tofauti na makanitha maria mangi. Ni hari kanitha wa Korintho, ni hari kanitha wa Makedonia, na ni hari kanitha wa Galatia, na kanitha wa Efeso uria Johana mwendwa akwiriire na niguo rugamire wi wa mwisho kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na gikwira ku thiini wa Efeso akwiria kiraga andu endanai andu a Ngai tondu wendo ni wagite. Kiria kiari kuo Efeso ni njambanio na ruthuro na rumena, na thuri aria mamurutite makamutwara kuria githima-ini kia Patimo, othe mari kigongona-ini kiu kia Efeso. Anyitirirwo arugamite kigongona-ini muthuri mukuru arithie o uhoro wa wendo, akiaria uhoro wa wendani, tondu wendo ndwigunaga guo mwene. Niguo turariirio ni kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambiriria mwe nginya kurikia. Mwathani arogocwo. Babuloni ni itura itugiru no rituikite gitumiro kia Ngai muno. Magongona maria marathondekwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Mauga maria maretanirwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Ni igou Babuloni ni igou. Na gwiraga tiga tukoragwo tuthomete nawe ibuku tukamenya tukinyitie hana kungituikaga ni ndema no bishopu enacio ni uiru utuikaga ni uiru no ti uiru. Haleluya. Mundu uria wina matu ma kuigua ni akiigwe uria roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo iyo 18 tucoke hanini no tutikahumbire Agalatia. Nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni igũuni Babuloni itura riria inene ri ni igũu rigagituika giikaro kia Ngai muno. Inyuĩ Agalatia aya aritu mutuite kigongona kia Galatia gitumiro kia Ngai muno. Mutuite kigongona gia Theophilus gia kurutagirwo magongona ma nduriri. Mutirakurana andu aitu magongona ma nduriri na magongona ma kiroho. Kai murogetwo no? Mutirakurana magongona ma dunia na magongona ma kanitha. Kai murogetwo no? Kagikaro giki gitugiru gitari kiamure, tari gia kurirwo nyama cia mithemba yothe, tari gia kunyuirwo ndibei ya mithemba yothe. Githi uyu ti Ngai uria wari na Belisazaru akiandika ruthingo-ini menemene tekero ufasini uthamaki ni weka atia ni wathira. Ni ndaikarite o hange mwiro tungata ni wacenjia na mumenyerere muno utungata ni wacenjia ni wacenjia. Bwana asifiwe. Iguru ria njira utungata ni wacenjia ni maita maya meri. Bwana asifiwe sana. Atiriri inyuĩ Agalatia aya aritu kai murogetwo nu o inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho
kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Roho uria winaguo ni wa gwathwo, kana urutite kiugo-ini kia Ngai no kawitikia. Jesu witu erirwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Akira afarisai na andiki marua ari na rithe witu, ona kungituika nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli ri, kae ariu anyu masingataga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Umuthi hori guthimo ni muthuri umwaririte muno. Ajira bishop, Ngai akurathime. Kana gakwa ni kaiguire, kana gakwa ni kahotire kwaria tari muri gucino. Mwathani arogocwo. Twethaga mbeca cia gutwara kana thibitari ni wa speech na ni wa kwaga kuigua. Na ciari akijira ciari mbeca nyingi muno, ciari ngiri 45. Agiuka kaite kimuria ngiri 45 nyingi hari Ngai uria twitikitie ni tukumenya uria tugwika. No mwana ucio ndari operation egwikwo, mwana ucio ndari handu ekuhutio. Lehe biza yake kigirira biza guoko, mwana ucio ni muhonu. Ekujira wa muthiwe form 1 na te athire thukuru kumutwarira tunyamu twa matu, akirwo ni mwalimu hihi guku gutire mwana utaiguaga to twahoirie kaiti guku gutire mwana gitaigua ni uriku uroiga. Agita muiritu ucio ngania uka ithe ambiriirie kurira. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwambĩrĩirio na roho no mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩtumĩro kĩa magongona matoĩkaine. Kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa maruga ma kũinĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ũigue no nyite. Na tondũ tũkenagio nĩ kĩro ta nyoni nĩ thĩna waku. Gutira makania maundu mari ukubandikwo, gutira makania maundu mari ingibandikwo. Nigetha gerie gutigithukanio nani na nigerie gutigithukanio nawe. No Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Agalatia ni kanitha mutugiru. Paulo akiuruthiririo guo ona geria kumahe advice aria mari rungu rwake matiaiguaga. Ongena akimaruma hari bara, ni bara yari bara ndito muno. Bwana asifiwe sana. Ni roho wari moru muno. Ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathanene wathoi, Mwathani arogocwo, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. We roho uria winaguo ni wa wathoi, ni wa gwitigira mundu kana ni kuigua kiugo giki na kuwitikia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Riu ni ihinda riaku umenye. Wenda gukenia mundu kenia mundu, wenda gukenia Ngai kenia Ngai. Tathikiriria uigue. Githe mukiri aritu o. Uhoro uria mwambiriirie muri na roho, kai riu mukurigiriria na mwiri. Kigongona kiamurirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka. Babuloni ya murirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka. Ni ndingigarura kigongona kia Ngai. Uria ndoigire ni haria ndoigire ni sanisha. Ndoiga ndigwitikiria maruga matagiriire, ndigwitikiria. Na haya ndo akinya gokoiga for your own risk. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndigwitikiria magongona ma pre-wedding, ndigwitikiria. Ndoiga ndigwitikiria magongona ati nigetha ngeni andu. Nie ndire haha ngukenia ona mungithii inyuothe. Kwi Ngai uria witanaga, nie ti njokanagiriria andu, ni Ngai. Nie ti njiraga ndokai muingira kanitha uyu, ni Ngai witanaga. Ni Ngai ukuheaga andu a gutungata. Na ithuĩ tutige guikara turi ritu Agalatia aya.
Bwana asifiwe sana. Jesu onerwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Onerwo ni arananiria na mutumia mumaraya. Maraya matiatigirwo uthamaki-ini wa Jesu Kristo. Mari ya mbere kuoya maguta na kuhaka Mwathani. Mari ya mbere gwitwo kuria githima-ini gia Samaria, na kwaje mumaraya ari na rugano ucio mu Samaria. Wi ukiri munene gukira ithe witu Jakubu uria watuheire githima giki. Mutumia ungiramenya no urakuhoya mai ma kunywa ukimuhe utari na rugano, tondu uyu ni wakuhe mai uturi unyotokete tene na tene. Ai haya ya thuri na wa thiku ici ukiri munene gukira ithe witu Jakubu. Akimuria ni uri muthuri. Thiete muthuri gu asadire ni woiga wega, bata ni kwaria ma ni woiga wega, tondu na ria wina watano tiaku. Ukani muone mundu urajira maundu maria mothe ndoire njikaga, uhonokio gakinyirira mundu uramakio niki. Bwana asifiwe sana. No tiga guikara wi muritu Mugalatia uyu, tiga guikara wi muritu mu Babuloni uyu, tiga kureka kigongona kia Ngai gituike gitumiro kia daimono. Na reke ngwire muhandire wa kigongona ni nditamainaga muno, na mwambiriria wa wira wothe ni nditamainaga muno. Nigwiciritie uhoro wa Babuloni, no ririkane Babuloni kwari muthamaki wari kuo utendaga itheru, watahaga agataha nginya andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, watahaga agataha andu a Ngai. Na maturire ku Babuloni ino miaka 40 urathini wa Jeremia, na koimira mundu ungi na ni murata wanyu, ni njui ni mumwendete mundu ucio, akireterirwo ni Godchild ati arengeire andu a Babuloni miaka 68 wakapewa discount. Kaundu kau kangenirie muno, ndiamenyete ni discount maheirwo, makirwo ai miaka iri ni mukuohorwo. Kiu nikio kihunjio kiria murenda gia kumuhuthiria wira, na no nginya muriithi ambe aguthwo mutwe nigetha ng'ondu ihurunjuke. Thiku ici tutiguthagwo mitwe na maundu mangi, tuguthagwo mitwe na inyui atumia aya, tuguthagwo mitwe na iritu anyu, tuguthagwo mitwe na atumia ene. Ugai ameni. Wi mutumia mutungatiri uguthagwo mitwe na anake, uguthagwo mitwe na arume, nduri kindu kingi ukiguthwo nakio. Bwana asifiwe sana. Tuzi tundu tule tumakagia githire wa ndinguri, tuzi tundu tule tonyinainagia iya kwekoragwo ari na sa yako ekoragwo ari sa. Babuloni ni itura itugiru, Babuloni ni itura rina hinya, no ni igu ukunyitirira Babuloni ikiruga maruga maria matagirire, ukurugamirira Babuloni ikiingira magongona-ini maria matagirire. Tajira atiriri, waheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia, ni thina waku. Anga mwana nyamario na maundu maingi uu, haleluya. Anga ni mukunyamario na maundu maingi uu, anga ni muguthumbũrwo ni maundu maingi uu. We Mugalatia uyu ni thina waku. Ndikwenda urite ira turerirwo tutige wana ni Akorinitho, na korwo tau ni kiundu kiroimire hatari maandiko ingihuritwo ngarora na hamwe. Bishop thiku ici ni araruma riu ningi haha ni twerwo githe mukiria ritu kana yaku iroiga atia, cianyu iroiga atia. Mwathani arogocwo andu a Ngai. Ta njira yaku iroiga atia, ndigakorwo ni yaku iroiga uria ndirenda.
githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho kai riu mukurigireria na mwiri ira muratungataga atia muthenya ucio ngiri muratungataga atia rucio ri mubangite gutungata atia ni mwiri kana ni roho ni mwiri kana ni roho Mwathani arogocwo anga mwana nyamario na maundu maingi u o tuhu kungigikorwo tithuru no tuhu ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia nigetha andu mahonio na nigetha andu mohorwo ri Bwana asifiwe sana ni gwitikia twitikagia Ngai witu no ahonanie ni gwitikia twitikagia Ngai witu no atuigue tari kuri andu aingi muno magiritio gukaga Monday prayers kuri andu aingi muno makanetio na ni thina waku we uraigua ni kunyiha as long as nitahingura murango na Ngai oke ndirabatara Ngai Bwana asifiwe sana ndirabatara mundu wina mwiri na thakame ndirabatara Ngai witu ni mwihokeku kuri kimuno mangikanio guka kigoco tibi oroka kugocwo ni Ngai urathi kugocwo kawi muritu mugarati oyo kawi muritu Bwana asifiwe sana inyui agaratia aya aritu kai mwena haroi tathikiriria laini ya kaigana takitucokera laini ya kana na ya gatano anga mwana nyamario na maundu maingi u o tuhu kungigikorwo tithero no tuhu ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia tathikiriria uigue o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai naguo uhoro ucio agitwirwo ati ari muthingu tari uthingu enaguo agitwirwo tari uthingu enaguo ni gwitikia etikirie Ngai agitikia Ngai na hahonyite o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai naguo uhoro ucio agitwirwo tari uthingu enaguo witikio no thingu niki kinene uguo ni gwitikia etikirie ithe wa muoyo agitwirwo te muthingu na nikio mandiko moigaga ungiona wi mundu kuri wi kindu hatari tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia ni gwitikia etikirie agitwirwo te muthingu unyite muno that statement witikio ni uratuma irima ithame witikio ni uratuma mirimu ithire witikio ni uratuma andu mohorwo witikio ni uratuma wira wa Ngai urutike na riu ndiguthaitha mundu Bwana asifiwe sana he handu hakinyire muthamaki umwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati agitwarirwo ndumiriri ni mundu wa Ngai ndumiriri yakinyire mundu wa Ngai agitigwo agikua Bwana asifiwe sana no ira wa mani atiriri ndumiriri ni yakinyire no ithuĩ tondũ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye na tũikare na tũkinyie ngenenge kũrĩ athamaki kũrĩ anene kũrĩ athĩnjĩri Ngai kũrĩ andũ a mĩthemba yothe ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia Mwathani arogocwo ũhoro nĩ ũkũũkinyia uge Babuloni nĩ igũu rĩa korwo nĩ igũu uge nĩ igũu
tigai gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tigai gwĩtigĩra ti ndukae kũmena andũ aingĩ nĩ kwenda mendete kwendwo. Ũngĩthekagĩrĩrwo na haha thutha rĩ nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ agũtoranĩrie. Babuloni nĩ igũ rĩgatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono, igongona ciothe nĩ ngarũrũku igatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩkuo thoko irekĩrwo, nĩkuo magongona marĩa mekagĩrwo na gũkũ nja nenda mathia marekĩrwo, tondũ nĩ mwagĩte mũrũgamo mũrĩ ta arĩithi. Okorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ, kĩgongona gĩa Theophilus ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ, na he kiripu ĩyo ti gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Gũtirĩ maruga mangĩ kana magongona mangĩ magekĩrwo igongona rĩrĩ, na kũngĩgekĩrwo andũ manyitwo nĩ irumi to mũtirĩ na kĩrathimo gĩakwa. Na ngĩkorwo nĩ mũrathimanaga mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaragarũrũka, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ithuĩ tũtitwaraga cimba kanitha-inĩ, na gũtigatwarwo ndĩ muoyo no ingĩgathenga mwende gũtukania nĩ hanyu. Mĩthingi nĩ ĩkamwĩraga ũrĩa guka handĩte gĩkĩ kĩgongona tiguo tũreka. Mĩthingi nĩ ĩkaragĩrĩria wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ kĩimba ngatonyia kanitha, ona gĩakwa gĩtigatonyio kanitha. Nĩgĩtwarwo irima-inĩ gĩgathikwo nĩ tigai na maũndũ maingĩ, na gĩthikwo wega tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethu atĩ mũndũ angĩkua na age gũthikwo wega atariĩ ta kĩhuno. Ũguo nĩ wega gũthikwo wega. Wĩ mũrĩithi nĩ ũbatiĩ gũthikwo wega na ũitĩrĩrio maguta manungi wega, no ndũnerwo twarwo kanitha. Jesũ arutirwo mũtharaba-inĩ atwarĩtwo mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, no kũingĩria kĩimba kanitha ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa nderire Ngai andeithie ndikanaingĩrie kĩimba kanitha kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ kũrĩ magongona marĩa nderire Ngai maya ndikarutĩra kĩgongona-inĩ. Ũngĩkanjĩhokera kĩgongona ndigakĩgarũra gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono, ndigakĩgarũra. Ndĩ mũthingu kana itarĩ mũthingu, ndĩ mwaganu kana itarĩ mwaganu, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai, wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe nĩ magarũrũkĩte tondũ Babuloni nĩ igũu, tondũ Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ĩkatigwo maandĩko maroiga nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia ritu. O ũrĩa mwerwo nĩ arĩithi mũgetĩkia, o ũrĩa mwerwo nĩ inyuĩ pastor mũgetĩkia, tiga gwĩtĩkia pastor ta Ngai, ti Ngai. Tiga gwĩtĩkia archbishop ta Ngai, niĩ ndirĩ Ngai. Ĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gũthikĩrĩria. Ndiramwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya no hiũhĩte mũno tengerete mũno, nĩgetha Ngai akũhe discerning spirit atĩ ona mũndũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ kũhunjia nja kĩharo akĩhoya ũkamenya ũcio nĩ roho ũrĩkũ ũrahoya. Mũrahenirio nĩ roho wa ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ magĩtua nĩ ahonoku, mũraikĩrio ũhonokio kura. Inyuĩ mũkĩonete ũrĩa muonete, niĩ ndirarĩha. Bwana asifiwe sana. Na nĩnderire Ngai anjohere, nĩndahoire mũhera mũnene mũno, na ndaherire mũhera wa thĩ yothe, wa bũrũri wothe. Nĩingĩanĩrĩire
na tondu ni munabii mucerere Ngai undekere tondu haria ndaritie nuthu Ngai undekere no ni ndoigite ici ni ngari ikehumba rwa ng'ondu tigai kuga muhorero bana na bana ndiagikiririe hau. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamaraini ga gatandatu ka mugwanja ni undu ucio ri menyai wega ati andu aria etikia nio ciana cia Ibrahimu. Ni undu ucio ri menyai wega ati andu aria etikia nio ciana cia Ibrahimu. Ni waigua andu aria metikagia Ngai nama nio ciana cia Ibrahimu. Tari ira Ngai anikire kiama kinene muno hari undu ndiretagirira na advance ndu mundu tete muno ha metabnyama we wahuthirwo ni Ngai gwika undu munana muna na reke ngwire Ngai ni atumanaga ni njitikitie Ngai undumanagira njitikitie Ngai unjiguaga njitikitie Ngai njiraga eheria murimu uyu akeheria. He muthuri umurandirikanirie anjira bishop na ni mokite kuhoya tuirio ku kanitha-ini ni mokite mega kundikani toni amwe matuikite affected ni mai ni ndathire na ngira andu na witikio waku ati mbura ya gutunuha ndikura ringi tondu twirirwo mbura ni ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngikiuria mwathani ũyũ atiriri niki urenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ niĩ ndĩ wĩra wa moko maku mbura nĩ yaku urenda nyinamirĩre mbura kana mbura ĩnyinamirĩre ndũgatũnine na maĩ maya. Ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno. Ngai arotũruta kũhoya, Ngai arotũruta kwaragia nake. Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana. Wĩtĩkio wa Ibrahimu watũmire atuo te mũthingu. Wĩtĩkio wa ithe witũ Ibrahimu. Ndake gũcokerera kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu. Tondũ wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu. No ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari. Nĩũramenya ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ? Ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari. Na Sara nĩacokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. No Hagari Sara ndakuĩte. Aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo. Ngai agatiga ũrĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩetĩkĩtie ithe wa muoyo. Tondũ nĩetĩkĩtie Ngai agatuo te mũthingu. Jikane wanyita. Ũguo Babuloni ĩkĩgũa. Ĩgũaga kahora kahora. Ĩgũaga kahora kahora. Tarĩu tareke ndĩmwĩre. Tarĩu ndĩna gacuĩrĩ nĩndĩkarekereirie hanini. Nĩ mbeca itarĩ cia kwenjwo ndona nĩngũthiĩ kwenjwo. Mwathani arogocwo. Gertrude Priscilla mwathani agocwo. Aya, Wanjoya wakwa ndiũĩ kũrĩa nake athire nĩendete mũno ngwĩciria Ngai witũ akũrathime Josephine Wanjoya. Ta ingĩthiĩ ndĩmumĩrĩre haha atĩ nyuma kwenjwo na kati yũkĩte ũguo nyenjetwo mũhũko na ĩngĩ ũguo na ngenjwo kipara haha ũguo na kati ũguo ĩka design tenjagwo kũrigwo ũyũ nĩ kwambia kũgwa kana nĩ kũrũgama. Bishop wĩ maũndũ kwaje inyuĩ mũtingĩnjiga to mũtinjigaga ona mũngĩamba gũthekerana hau thutha wa kĩrĩa wa mũrango. Na nĩndĩcenjia kaũndũ tarĩu rũciũ no thiĩ ngenjwo Gertrude Priscilla ngĩhe mbeca cia kwenjwo mena Godchild thiĩ rũciũ nyenjwo haha gacuĩrĩ gatigwo njoke na thuti na tai
Mwathani arogocwo. No mukuona there is something wrong. Uguo tiguo tũĩ bishop witũ. Tarĩ message iria nyitĩte hara. Bishop thiĩ wechwo. Na nĩ time manjagĩte ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Igĩthiri ngĩnjwo kanitha-inĩ rĩ, kana nyenjwo mũhũkũ rĩ, gũkũ ũguo ĩhinyio biũ, tiguo njuĩrĩ haha. Ai nĩ ũkuona ũyũ mũthuri nĩ ambĩrĩria kũgwa. Babuloni nĩ ambĩrĩria kũgwa. Yambagĩrĩria kũgwa na thamaki arĩo. Babuloni yambĩrĩirie kũgwa na mũthamaki warĩo. Mwathani arogocwo. Rĩgĩtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Onawe reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka hwaiti atĩ nĩ babucha na gatumbo kat na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo hau agekĩrwo kabini keho yũkani tũngĩamba gũtheka thĩ reke ikare thĩ ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai tuĩka marũa mega megũthomeka tiga gũtukana nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti wũrimũ nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgwa ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire ĩgũaga na kiugo Ngai ũyũ arondeithia ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ niĩ ndikahĩtithia mũndũ Mwathani arogocwo Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha Bwana asifiwe sana na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrũra ta kĩgi mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ mũgambo wĩ rĩera-inĩ wakwenda kũwĩyoera wĩyoere wakwenda gwĩtahĩra etahĩre wakwenda gwĩkuĩra ekuĩre no menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe Mwathani arogocwo mũno na Babuloni ti njathĩki Babuloni ti njathĩki Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ tondũ Babuloni nĩ itũra rĩa ndagwĩtũria tondũ nĩ rĩũĩ nĩ itũgĩru ariũ na arĩa ithe witũ kĩrai tareke ngũthomere laini ya kanana tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Ibrahimu o mbere ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Ibrahimu maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro mwega o mbere makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku mũndũ ũyũ nĩ atĩekĩte nĩ kũigua iguĩte
kiugo giki twathoma haha kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Ibrahimu akĩigua uhoro na akĩwitikia ati ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire. Nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire? Taha nĩ njũĩ ndionaga nja nyingĩ, ngoragwo ndĩ nyiki. Hallelujah. Nĩ ngũcokerera raini ya kanana. Haya. Na tondu wa uria kwamenyekete o mbere ati Ngai nĩ agatua andu a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, ugai ameni. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩa? Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũgĩtũma Ibrahimu oneke te mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia na kũwĩtĩkĩra, akĩhunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na agĩtĩkia tondũ arĩ ithe wa wĩtĩkio. Akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩrathimagwo nĩ tondũ waku. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Reke tũthome kamũraini ga 9 na 10 ũnyitithanie. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu. Hallelujah. Ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ugai ameni hau. Amũrĩ andũ arĩa othe marumagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Kwenda tũkinye verse 14. Na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega, ĩyo nĩ verse 11, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Haya, verse 12. Naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩ agatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩ atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgetha nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo. Tũtwambe tũkinyie hau tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Mwanyita atĩ andũ a Ngai? Tacoka kũrĩ inyuĩ. Nĩ mũraigua? Agalatia mũrĩ oho? Mwĩ roho-inĩ? Mũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai? Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na ndĩrakwĩrire ndũgakorwo na ihenya raini-inĩ ĩyo, ũreke ngũhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie, tondũ ona tini ndĩtongoragia nĩ roho mũtheru. Na ndĩrakwĩra nĩ ũhoro ũkũrara kando, tondũ kũiguĩka tarĩ ũhoro mũbange, na nĩ ngwĩraga ũguo maingĩ. Nĩ kũrĩ mabuku ũngĩthoma ũiguĩke tarĩ ndemano wĩ nacio, na angĩkorwo nĩcio nĩ njega ũngĩrarakwo mũndũ ehagĩra mbere ya icembe, tondũ ĩgirie andũ marĩme. Toko na mũgũnda ũrĩa ũrarĩma nĩ wa gũkombora ti waku, thiĩ ũgũre waku na wake.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũrũme ndarutagĩra mbara kwene, na mũndũ mwega ndarutagĩra mbara kwene. Thiĩ wambie mũciĩ waku, mbara igũkorage gwaku. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ athuri, mbara itũkoraga gũkũ, mbara ĩgũkoraga gwaku. No ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra mbara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo mbara igũkoraga, kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara mbara kũndũ kũngĩ, tondũ wĩ wa mbara. Na andũ a mbara matirigaga. Tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondũ wa mbara. Na kuga niĩ ndingĩhotwo, wahotirwo tene. Tondũ kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku, kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta mbara ũrĩ nyũmba yene, ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho nakũu. Mũkaga Kenya mũkamaka, mũgakora gũkũ nginya kũrũga matawa. Nĩ ũkuona na kanjũ mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio thire. Kũrĩa warũga matawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ bũrũri wene nĩ ũrĩ watho. No ngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũdipotwo. Ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene, kana ndũkũfail return icio, haiya ũgwĩkora igoti-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ wĩ bũrũri wene. Bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku, na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Tarĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro, ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithia ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo, na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya haku na matata. Nĩ ngũkũingata, twĩna kĩnyatha na kaveriti ka mang'ere, na nĩ ũikaro ngũhete. Ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na gatishati hau kandĩkĩtwo Arsenal. Utaenda kwenu. Wĩkwene gĩa mĩtugo, wĩkwene no nginya ũikare na heshima. No wĩ gwaku rĩ, ona ũngĩenda gũikara ndĩthĩ no ũgũkũria. Wĩ gwaku no wĩkwene, buata watho, na waga kũbuata watho nĩ ũkũingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩaga watho. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ona arĩa maramĩkararia nĩ aingĩ. Babuloni rĩambagĩrĩria kũgwa kahora kahora, rĩtuagwo gĩtumbĩro kĩa ndaimono nĩ andũ. Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ngoma thũku, na nĩ ngorire comment nyingĩ. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũra comment, na ngakena rĩrĩa mũrahoera ngoro ĩno ya gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, na niĩ nyendaga thayũ, nyendaga gĩkeno, nyendaga wendani. Na wĩra ũyũ tige gũthinĩkanio, tiga gũthinĩkania ngoro ici tũreheirwo haha nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩgĩte gũikaria andũ thĩ ngĩmera
tutire audience eri, twi audience omwe, na ndahuthirire ni mundiritu ngira andu tuhuthagira audience omwe, uguo ndagekwo uru tondu hari undu ndonete nima ndahuthirire ni mundiritu kimura tuhuthagira audience omwe na kuhuthira ni mundiritu riria mwambiriria kana riria mweka undu wa guthinikania ngoro ici agioka hari nie guke mutukanire agithii hari ucio ngi mutukanira na ni audience omwe, uguo kanitha wa Ngai ni umwe, kanitha wa Ngai ni uri ngwataniro, kanitha wa Ngai ni uri urumwe, kanitha wa Ngai ni uri wendo. Tiga kwenda guthondeka ati we niwe ukwendwo ni mundiritu gukira aria angi, tiga kwenda guthondeka ati we niwe ukwendwo ni Getribrisira gukira aria angi. Aya ni andu agima, ni makuranite wega na magakurana uru. Haha hatiri mwana wa kiroho, ndugecirie ni ukumisledia andu a Ngai, ndungihota. Ndugecirie ni ukugwithia Babylon githire, ndungimigwithia. Ni njaragia, ni ndaraga andu akwa muririkane tuhuthagira audience omwe, tondu woro-ini yaku ni ndira-expect kuona Getribrisira, woro-ini yakwa ni ndiramwenda, nirenda ni mundiritu ndahuthirire ni mundiritu, ni ndiramwenda woro-ini yakwa. Uguo kanitha wa Ngai ni uyu, na nigetha kanitha uyu ndukagweri urabatara wendo, nigetha kanitha uyu ndukagweri urabatara ngwataniro, nigetha kanitha uyu ndugatuike ta Babylon ri urabatara kwinyihia, ti kwiguthira andu githuri. Uyu weguthira githuri aroka hari nie ngenyihia, kana goka kuri nie kamwiguthira githuri nayo kamwenyihiria, karirika guthiaga ati Babylon e mutego-ini. Na nie ndikugwira mwena wako na ndikagwire mwena waku. Kanitha wa Ngai wi mutego-ini, kanitha wa Ngai wi cira-ini muritu niguo ndirenda kuga, na ngurire heanaga example na kigongona gia Theophilus. Ndiendaga kuheana example na kanitha ingi, ndikae guthitangirwo piracy, kana itagwo pirating, kana itagwo ndu. Bwana asifiwe sana. Ni muigua andu a Ngai, Ngai witu ni mwihokeku. Kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene. Ngai witu aromuteithia, na Ngai witu aromuhe ugi, na Ngai witu aromuhe umenyo, na aromuhe utauku. Munyitirire kanitha wa Ngai, munyitirire kiugo kia Ngai. Kanitha niwe, ndukagwithie Babylon. Mwiri ucio waku tareke tutwe Babylon. Ndukae kurekwo gwithio ni ndamathia, ndukae kurekwo gwithio ni daimono, ndukae kurekwo gwithio ni Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kigongona kia Ngai ni gia kurutirwo magongona ma Ngai, ti ma gwikirwo, ti gia gwikirwo maundu ma ndurire iria itoe Ngai. Na tondu nyumba ya uthamaki ni iri watho, na andu aria mamiui no aingi, na mikararia ne ndingui no aingi, uigue no nyite. Rekei wira wa Ngai utuike wira wa Ngai, rekei nyumba ya Ngai ituike nyumba ya Ngai, rekei utheru wa Ngai utuike utheru wa Ngai. Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesu witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Beliari ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndũkae kũgũithia Babyloni, menyerera ndũkae kũhaka Babyloni gĩko ituike gitumiro kia daimono. Ni bugo kugo ni igo na kalidai ni masothageria makamenya na makoria yani maramenya kiria mareka akalidai maba ko maka makali ate moigate
aya kama toi maundu mane magwitu. Bwana asifiwe sana. Miario no ikire ya gwitu, ino takire miario ya kanitha, ino takire miario ya kigongona. Na gyo to maona na mutungatiri arumanire kigongona inya andu mamakaga, irumia kire cia gwitu kirabu. Irumina ni cia gwitu irabu ini ma maka karidei mabaga komaka. Baba kumakia karidei, wewe mumakia wa karidei. Atiki maya kire maundu ma gwitu maja ya itura wamarehe Babuloni ni atuika gitumiro kia daimono naria muonaga tatari uhoro hau ni horo oiganire wega ni thayo na riri tumbitwo ni awa riri uria tangi onwo ni maitho ma thino mwathani arutire kiria kiuru ngorwa gitwa ndaririu turi urirukaga ni thayo na riri tumbitwo ni awa riri uria tangi onwo ni maitho ma thino kana wigitonga kana wi muthini ni vatairio sarie thavu ino theru ni thayo na riri tumbitwo ni awa riri uria utangionwo ni maitho ma thino. Andu a Ngai muri ho tondu mwakira muno riu nani tondu ni mwakira nani mureke ngire tugikira ni uguo turorane. Hallelujah. Gwakinya hindi ya kwira na twirane teka atiriri na ndukaigwe wina thina urikiririe kuguuriria Agalatia 3 na wona warikiriria Galatia 3 ri ni kuri nondu ukugia naguo kuri na revelation ukugia nayo na kuri na witikio ukugia naguo na kuri na umenyo ukugia naguo na ni gutwika atiriri ti watho ni kuigwa waiguire uhoro ukiwitikia uguo ti watho wathirwo ri ugwika ni uhoro uyu waiguire ukiutaukwo ukiwitikia nawe ukiwigwatira na wona wetikia ukiambiriria kwigwatira witikio cio na gwika maundu na witikio githi ndo akigwa na wataukwo Ibrahimu ni gwitikia tikirie agituo te muthingu naguo witikio cio kirirwo ciiraniro agituo ithe wa uthingu na gwituika ndurire ciothe irirathimagwo ni undu wake na ikigwa rigi tukihoya tukoiga Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka tau muthe muthuri hoire thibitari jitire Ngai wa Ibrahimu kuringana na thina uria ndariirie maita ta mugwanja Ngai wa Ibrahimu ithe wa witikio. Bwana asifiwe sana. Andu mena ruo na mena mathina rekei tutige kuma muoroto-ini uria twitiirwo akorwo twitiirwo tunyitirire ngoro ici igie na thayo tucinyitirire na thayo no ti gucithinikania kana tuhana ta turacitharana uyu ni wakwa uyu ni wakwa uyu ni mutongu muno ne mwena wakwa uyu no ni nini baya indo ciothe njega ciumaga kuri Ngai wakwa utugi wothe mwega umaga kuri Ngai wakwa uheani wa indo ni Ngai wathanaga inyui ni Ngai umutumaga nginya kuri ni na mutumagwo ihinda riria riathiriirio riakinya utumagwo ihinda riria riagiriire riakinya mwathani Ngai witu arokuiguire tha angikorwo ne kuigua waigua horo na wawitikia ti watho ri ndukioe kibari giaku witware aiko ne gwitikia witikia ri aya kibari witware. Hallelujah. Daria utugi wa Ngai iguru ria andu aku we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu
uberire Ifurahimu no kirira Jakubu. Isaka nĩ kuga woigire nĩ hariwe mbeu ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya, nĩwe macokanagĩrĩria. Andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njatha-inĩ, arĩ mandry players, nĩwe metaga, ti gwathwo mathagwo, nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao. Andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ, nĩwe matũmaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wa igũrũ, thamaka wĩra-inĩ waku. Babuloni nĩ igũu na rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩkĩ kũrutĩrwo magongona matagĩrĩire na matarakũgocithia, magongona ma Akalidei na magongona ma ndũrĩrĩ. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ, no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Jehova ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini, kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona. Jehova magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matakũgocithagia, makuo handũ meciria, nĩ ndeganĩte namo. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ya gatũrũme. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ĩno Babuloni ndĩkũgwa. Thĩ yothe ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndamathia. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ nduĩte matua gũkwambararia mũno Ngai na gũkũnenehia mũno. Nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa, nĩ ũyũ wonja wakwa, no niĩ njũĩ wĩ Ngai. Tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Niwe wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere andũ aya. Thĩinĩ yothe Babuloni nĩ ĩgwĩte, itũũra itũgĩru nĩ igũu, makanitha marĩa matũgĩru nĩ magũu. No Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkareke Babuloni itũ ĩgwe, na nĩyo Theophilus. Ndũkareke ĩthire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndũkareke wĩra ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega. Lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmetĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga na mbeca ciao. Jehova maririkane. Maririkane Ngai. Nĩ kũrĩ magarũrĩtwo meciria, nĩ kũrĩ magarũrĩtwo ngoro, no we irathimo ciaku ndũgarũrĩte. Irathimo mbeca cia mũndũ no igarũrwo citwarwo harĩa irendwo, no kĩrathimo gĩaku ndũgarũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, tondũ ithuĩ tũtirĩ a kũgarũrwo meciria, ithuĩ tũtirĩ a gũcenjio ngoro, ithuĩ tũrĩ a kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega igũrũ rĩetĩkĩria. Rũciũ rũcinĩ nĩ tũkanyitanĩra. Ngai ũyũ anjĩtĩkĩrie na he ihinda nĩ ngokĩra kĩroko, na Ngai ũhotithie gũkĩra kĩroko, no hotithie andũ aya gũkĩra kĩroko, tũigue kiugo gĩaku. Wandũma kũrĩo nĩ ngũthiĩ, wanjĩtĩkĩria gũikarĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku,
no ngũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njarie mũgambo waku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na nĩ mũngenagia na mwĩ gĩkeno gĩakwa, mwĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa, mwĩ gĩkeno gĩakwa andũ a Ngai, na nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa, na nĩ ndĩmũhoyagĩra na ndiramwĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra ndĩmũkenie. Niĩ ndihenanagia, ndoiga nĩ ndĩmũhoyagĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ngai amũtũrie na Ngai amũige wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutaukwo. Ndugatunine ni urimu witu, ndugatunine ni uremi witu, ndugatunine tuniro ngathio rwitu, ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu. Tuigwire tha ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero civuriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athuriwe gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah.